Nindirenda gukuhakikishira wa Kenya gutena suspected kana gutena confirmed case ya Ebola ikinyite guku Kenya. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mary Muthoni kuga bururi wa Kenya ndwandikithitie murwaru ona umwe wa murimu wa Ebola ona thengio wa mabururi turigainie gukorwo na andu mari na murimu uyu. Profile jamii ya wale ambao walipigania uhuru. We will not allow you to do so. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka gukirira President William Ruto hamwe na thiriti yake akiuga makoretwo makigeria guthutukania muingi kuma gicigo kimwe gia bururi thutha wao kumenya unyiti baru uria mari naguo gitaro-ini kia Mount Kenya ithurano-ini kihituku ni ucokete thi. Lunga hoye. Mnasema tuendelee namna hiyo? Na ishera ria mutongoria wa bururi William Ruto mwena wa gicua-ini kuingira thiku ya gatatu umuthi county-ini ya Kwale kuria gathiriirio unyitaniri wa ciama cia UDA na ODM akiuga ni uhotithitie kunyitithania muingi wa bururi. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũrateithania na Wangui wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, Ministry ya ugima wa mwĩrĩ nĩ ĩkĩrĩte mũkonde atĩ bũrũri wa Kenya ndwandĩkithĩtie mũrwaru ona ũmwe ũrĩ na mũrimũ wa Ebola mũgarũ na ndeto iria ikoretwo igĩtheremio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Akĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ugima wa mwĩrĩ Mary Muthoni niugite ona thengia wa mabũrũri maria turigainie gukorwo na mũrimũ uyu, thirikari ikoretwo igithũrima aria maraingira bũrũri-inĩ mihaka-inĩ gutigirira matinaingira na mũrimũ uyu. Ministry ya ugima wa mwĩrĩ nĩ yumĩrĩtie gutheria ndeto ciĩgiĩ mũrimũ wa Ebola gukinya guku bũrũri-inĩ, ikiranĩra kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu mĩhaka-inĩ nĩguo gutigirira aria maraingira bũrũri-inĩ nĩ mathũrimwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ũyũ ũrũgamĩte haha gutuhe gĩtĩo nĩ ũndũ wa gũka. Akĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ugima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte bũrũri wa Kenya ndwandĩkithĩtie mũrwaru ona ũmwe wa mũrimũ ũyũ ona thengio wa mabũrũri turigainie gukorwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Nindirenda gukuhakikishira wa Kenya gutena suspected kana gutena confirmed case ya Ebola ikinyite guku Kenya. No tikuga ati ni to relax tondu tutena suspected cases by the virtue ati neighbors cito nimo mena confirmed cases ya Ebola twagereerwe ni kunyitirira mipaka itu muno na ni tunyitirite from the Ministry of Health tugakorwo ni turathomithia healthcare workers kiria mekuroria suspected cases. Muthoni ugite mihaka-inĩ yothe ni magacĩrithĩtie mĩhang'o ya ũthũrimi kuri aria maraingira bũrũri-inĩ nĩguo gutigirira matiraingira na mũrimũ ũyũ. Mipaka itu mundu o wonde arengira guti mundu ekwingira Kenya atemurorie kana atemu screen nĩguo tubote kumenya suspects cases na tukama isolate na tukabota kumonithia kumanyitira nĩguo tumenye kana no kuoneke any confirmed case. No ndirenda kuga andu ni ma remain calm, we are okay and the ministry is in control. Ihinda-inĩ rĩu Muthoni nĩ acakaĩte kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ciana kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga na thutha ũcio igacoka kuonekana ikuĩte. Maundu ma children's safety ni maundu maitũ mothe tumanyitanĩrie as a public health na maundu na a societal issue. Tutikarekererie muciari umwe tukaugaga kana kauti gakwa ni ka muciari ungi. It is a collective responsibility nĩguo tubote kunyitanira ndeto eno ya insecurity ya twana turia tunini. Augite gutire mundu wina kihoto gia kuraga mwana ona angikorwo ni ngucanio iriho na aciari yake, akiuga no nginyanagia undu uyu uhuke kaimana. Mĩario yake nĩ ĩkĩrirwo ritũ nĩ mũthikabu wa tene wa kanitha wa ACK Munene Ngoru agĩkũmithia kuongerereka gwa ciĩko ici. Na mũndũ ũrĩkũ ndakahũthĩre shortcut ya kweheria mũtũrĩre wa mwana. Na wona weka ũguo we accountable kwĩ Ngai tondũ Ngai nĩwe ũheanaga muoyo na nowe wagĩrĩirwo nĩ kũweheria. We also accountable with society. Tondũ tingĩrera ciana tumeke maũndũ mothe tumekeire na umeherie their life.
Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nĩokĩrĩire thirikari ya President William Ruto hamwe na thiriti yake akiuga makoretwo na mutugo wa kugeria gũthutũkania mũingĩ kuma gĩcigo kĩmwe gĩa bũrũri thutha wao kũmenya ũnyiti mbaru ũrĩa marĩ naguo gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku nĩ ũcokete thĩ. Kalonzo ũrĩa uma hamwe na mutongoria wa kiama kia DP Justin Muturi arĩ mwena wa Thika maugĩte matirĩ hĩndĩ megũikara na kwĩrorera Ruto agĩcokia bũrũri mũtego-inĩ wa mwaka wa 2007 rĩrĩa thakame yaitirwo kũrũmĩrĩra ngũĩ cia thutha wa gĩthurano. Maura Wagunya na riboti ĩno. Nĩ mũcemanio wa ateti arĩa manyitaga mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka mbaru makiambĩka thabarĩ ya kũmwendia Kiambu na Kĩrĩma-inĩ na kũhinyĩrĩria niwe mwagĩrĩru makĩria gũtuĩka president ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Atongoria aya morotete thirikari ya Kenya Kwanza makiuga nĩ aremirwo nĩ wĩra na gũcokia rũĩ mũkaro kũrabatara mutongoria wa gĩkĩro gĩa Kalonzo. Mutongoria witũ party leader Stephen Kalonzo Musyoka nĩ akĩrehire agĩtuĩka he's a national leader nĩ mutongoria wa bũrũri, koguo na kĩama nĩ kĩama kĩa bũrũri na nĩ kĩama kĩa andũ othe. Koguo nĩ ndĩrahoya andũ othe a Kiambu County mwĩtĩkĩre kũingĩra kĩama gĩkĩ kĩa Wiper nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wega na tũrutĩre bũrũri witũ wĩra mwega na nĩgetha tũhote gũthiĩ na slogan ya mutongoria witũ wa kĩama Kalonzo Musyoka ĩrĩa yugaga Komboa Kenya. Stephen Kalonzo Musyoka will be the 6th president of this country. And this is an assurance to our people of Kiambu. Ati nĩ mũkuona change. Very soon, gũtirĩ mũndũ ũtegũkorwo akĩmenya Kalonzo. Na nĩkĩo ũrona rĩu mũrakĩona Wolf opinion poll. Maugĩte nĩ mekũnyitana na ciama iria ingĩ cia mũng'ethanĩro gũtigĩrĩra wathani wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ wehera itemi-inĩ rĩa kũhe Kenya riri wa hau kabere ta ũrĩa marauga nĩ wathirire. No njĩre nginya andũ aitwa Mount Kenya that Wiper is a national party. You don't have to fear. I have served in that party. Let us team up, we join hands, na mũke tũrũgame na Wiper. Gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩgũkomboa Kenya along with the other opposition parties. Kĩama kĩa Wiper nĩ kĩnyitanĩire na andũ othe a opposition nĩgetha tũrehe thirikari njega. Na nĩ tũrahoya ĩkorwo no kũhoteke na ĩkorwo andũ arĩa mekũrĩa igũrũ no marie no twende metĩkĩre kũruta president candidate akorwo Kalonzo Musyoka. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora mũtũrĩre wa andũ anini a thirikari ĩno. Tukona maũndũ marĩa thirikari ĩno yerĩire andũ, ũndũ wĩgiĩ funding ya education ya university, ũndũ wĩgiĩ health yao, ũndũ wĩgiĩ mawĩra, gũtirĩ ũndũ ĩreka. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene thirikari ĩno ĩkĩte nĩ gũtũragĩra youth aitũ, ĩgatũma matuĩke jobless, ĩgatwĩra nĩ ĩgũtwara youth na kũrĩa mabũrũri ma rũraya, ĩkamakon. Handũ ha kũmatwara magethe wĩra, ĩkamakon angĩ magate mbeca. Ũguo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩgetha bũrũri ũyũ ũcoke harĩa wagĩrĩire rĩ, no nginya twathwo nĩ mũndũ mũkindĩrĩku na mũndũ ũramenya wĩna manifesto njega ya youth na mũndũ ũcio ũngĩ none other than Kalonzo Musyoka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩma wa Mũgo. Nĩ ngatho Ngĩma wa Mũgo nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, mutongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athiĩte na mbere na icera rĩake rĩa kĩwĩra mwena wa gĩcũa-inĩ nĩguo kuha mũingĩ wa mwena ũcio kamũnyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kia mwaka ũkĩte. Ũmũthĩ agĩtuĩkania kaunti-inĩ ya Kwale. Hĩndĩ icera rĩrĩ president nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri wa ciama cia UDA na ODM akiuga nĩ ũhotithĩtie kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri na ũguo kũgacĩrithia ũrũmwe na ũthii wa na mbere gũkũ, akĩranĩra kũnina thigithigi cia mĩgũnda ĩrĩa ĩgũmĩire mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ kwa ihinda iraya. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa thikũ ithano mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ rĩingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ, kũrĩa gũtuĩkanagia kaunti-inĩ ya Kwale gũthũrima na kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere na oho kuha mũingĩ wa mwena ũcio kamũnyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Similani Njisimila Malamadzo
Mloganji. Lunga lunga hoye. Mnasema tuendelee namna hiyo? Akiarĩria mũingĩ thutha wa kũrugũria waki wa nyũmba cia gũkomwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Lunga Lunga, President ateteire thirikari yake akiuga nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya kwagĩrithia na kũgacĩrithia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ hatarĩ mũthutũkanio mũgarũ na mĩaka ya hau kabere. Na nilipata habari ya kwamba hii college kidogo hawana wanafunzi mahali ya kuishi, ndio imelete matatizo, wanafunzi ni wachache. Si ni kweli? Sasa leo nimekuja hapa ili tuwajengee hostels, mabweni, mahali wanafunzi ambao watakuwa wanasoma hapa watalala na wataishi. Oho President ateteire ũiguano ũrĩa mekiranĩire na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Mũtigairĩ Raila Odinga, akiuga nĩ hotithĩtie kũiguithania mũingĩ wa bũrũri na kũnina njatũkano iria ciakoragwo ho hau kabere. Nĩongereire kuga ũiguano ũyũ ũrĩa ũrehete hamwe ciama cia ODM na UDA nĩ hotithĩtie bũrũri gũtacũkia makinya manene ma ũthii wa na mbere, na gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Hii Lunga Lunga tumetoa pesa 362 million ya kuunganisha wananchi wa hapa. Na hiyo ndio kazi mimi nimekuja kuanzisha hapa. Ili tusukume stima ifike kwa manyumba ya wananchi zaidi. Ndio tuondoe giza. Si ndio? Hĩndĩ icera rĩrĩ President nĩeranĩire kũnina thigithigi cia mĩgũnda iria igũmĩire mũingĩ wa gĩcũa-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Rĩu akĩranĩra andũ nĩmekũgaĩrwo icunjĩ ciao cia mĩgũnda na maheo taitũ nĩguo mahote gwĩkũria. Lengine Mheshimiwa Rais, ni kushukuru ulipoingia uongozini ukatusaidia sisi kama serikali gatuzi. Hii ardhi yetu ya Lunga Lunga Ranch ilikuwa iko imebebwa na mabepari kidogo sana. Mheshimiwa Rais, ulitusaidia. Lunga Lunga Ranch imerudi kwa wananchi sasa. Kilichobaki Mheshimiwa Rais ni ile kazi ambayo imebaki kidogo ya survey, kila mwananchi apatiwe ardhi yake na title yake. Mheshimiwa Rais, shukrani kwa hilo. Sasa nitatafuta na nitatuma surveyors wengine wakuje wapime shamba ya kila mtu, tuwapatie title deeds. Tumeweka pesa ya serikali ya kutosha. Niliweka bilioni 5, nimeongeza bilioni 5 ingine, tuhakikishe ya kwamba mambo na matatizo ya uskota katika pwani hii tumalizane nayo. Akiaria ciĩgiĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, President nĩokĩrĩire ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ atongoria a mũng'ethanĩro, akiuga matirĩ na kĩoneki gĩa gũtwarithia bũrũri na mbere, ĩndĩ marahunjia rũmena na njatũkano cia kĩndũrĩrĩ na gĩũteti. Rais Ruto amefika kufika, anaenda kaenda, akaokola kaokorere, si amekuja na stima, ametuletea barabara, ametuletea jengo letu, SHA inafanya haifanyi. Nikisema William Ruto 2 term nimekosea sikukosea? Hebu nione 2 term William Samuel Ruto 2 term. Kwa miaka mitatu ameshinda serikali zote ambazo zimetangulia. Je, tukimpatia miaka 10 hapa Lunga Lunga, hapa Kwale, hapa Pwani kutakuwaje? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tũtĩkĩrie tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria na ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩaraugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩaheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ, Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ. Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ, tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wewe wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibũ, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibũ, na kũrotwĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathimo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Tutamwona Mwokozi Yesu.
Titles are on the line. Rivalries are at their peak. This is the final stretch, where legends rise. Ronaldo! Sensational! And champions are made. From the Saudi League to the Bundesliga and La Liga. Recharge your monthly subscription today. Feel the pressure. Feel the passion. Feel the game. Every pass, every goal, every moment matters. Don't miss a moment. Renew your subscription and stay in the game. Download the Star Times On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. Star Times. Enjoy digital life. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria thiini wa mohoro matũra-inĩ tuthi na mbere. Atongoria kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti-inĩ cia Kiambu, Nakuru na Mombasa nimeyumĩrĩtie na gũtetera ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta kumana na mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio nĩ atongoria arĩa marĩ mwena wa thirikari. Atongoria ya maugĩte President William Ruto hamwe na thiriti yake nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkua mũrigo wa gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri o ũndũ ũmwe na kwambatĩra gwa thogora wa maguta, kuona Uhuru nĩ atigĩte agathĩka mĩtaratara ya kũgitĩra Mũkenya kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ta ũrĩa Matthew Ndung'u aratarĩria. Ni mĩario ya atongoria kĩama kĩa Jubilee mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa maumũrũkĩte gũtetera ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na ũrĩa ũkoretwo agĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ amwe a ateti a mohoro anyitaga thirikari mbaru. Matongoretio nĩ Ndagĩtarĩ Joseph Gĩcũĩ. Amemba ya Jubilee marauga kuma Uhuru ehere wathani-inĩ sekta nyingĩ nĩ ciakobobanire na thogora wa mũtũrĩre ũkĩambatĩra gũkĩra gĩthimi. Gũtingĩkorwo thirikari ĩno yaga gwĩka maũndũ kana gũtũteithia ĩregwatia na the fourth president of this republic Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na ningĩ ndakwĩra mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na brigade yake. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ atũtigĩire bũrũri gĩthomo kĩarutaga wĩra. Atũtigĩire bũrũri thibitarĩ ciarutaga wĩra. Atũtigĩire bũrũri atoragĩte anake aitũ. No inyuĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto mũkinyĩte handũ mũgatwo Uhuru Muigai wa Kenyatta megirĩrio. Niĩ nĩ ingĩmehoya matigane na Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ ihinda rĩake nĩ ararĩ narĩo na nĩ ararutire wĩra oro ũrĩa kũragĩrĩire na nĩ magĩrĩire nĩ marore nginyo ũrĩa Uhuru okire na ũrĩa oire thirikari ihana nao magerie gũkinya nginyo ciake nĩgetha tũrore kana narĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkwagĩrĩra. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte matikwĩrorera rĩngĩ atongoria magĩtua Uhuru kĩgwati gĩa kwa gũkinyĩria mũingĩ motungata kana kwerekeria mĩguĩmĩro ya ũteti kũrĩ we na rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Bwana William Ruto, you betrayed the people who voted for you. You have betrayed Mama Mboga. You have betrayed mtu wa boda boda. You have betrayed mtu wa mkokoteni. You have betrayed the youth. Wamerire ni ukamahe mawĩra. Wamerire ni ukamekĩra mbeca mũhuko. As we speak today, umetoa pesa yote kwa mfuko. Na watongoria kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ makumithĩtie mĩario ya mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar thutha wake kũrekereria mĩario ĩrĩa maugĩte nĩ ĩragĩra mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Uhuru Kenyatta gĩtĩo. Sisi kama viongozi ambao tunawania viti katika chama cha Jubilee tunasema ya kwamba chama cha Jubilee haina ukabila. Uhuru hajifadhili bei ya mafuta. Uhuru hajifadhili malfunction ya SHA. Uhuru sio yeye amesponsor the high cost ya mafuta. Mtafute kitu kingine cha kufanya, mtumie hiyo nguvu yenu kutuelezea vile mnataka kutatua shida za wananchi. Na kumwena wa Mombasa atongoria kĩama kĩa Jubilee nĩ mokerie mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar kumana na mĩario yake ĩrĩa ĩroneka gũthutũkania rũrĩrĩ rũmwe. Matongoretio nĩ Richard Barake. Atongoria nĩ mokerie Omar nĩ ũndũ wa gũkuruhania president wa kana Uhuru Kenyatta na wĩgwatĩri wa mĩgũnda. Nĩ maugĩte cigana nĩ cigana matigũkira rĩngĩ na kwĩrorera rĩtwa rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee rĩgĩcambicũrwo. Umetukana watu, umekuwa na madharau kwa wale ambao hawana fikira kama wewe. Kwa hivyo siku ya leo tunataka tutoe statement ya kwamba ukome pamoja na wale vijana wengine viongozi wa UDA ambao wamekuwa na madharau ya kumtuzi rais mstaafu na viongozi wengine wa Jubilee. Wakome siku ya leo, wawe na heshima kwa party leader wa Jubilee Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ambaye yeye anaheshimu viongozi wale wako kwa serikali.
Sarai anajua wazi kabisa the Makupa Causeway ilipatikana wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta. Dongo Kundu ilipatikana wakati wa Uhuru Kenyatta. Na shangaa yeye ni juzi kupewa tu uminister wa East African Community, amekuwa mjuaji mpaka anaona mstaafu rais hana chochote, yeye ndiye anajua. Handu-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Kambeini cia gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou no ithiĩte na mbere na kũnyita thing'a ciama cia DCP na UDA igĩtuĩkania matũra matiganĩte ma Ol Kalou nĩguo kuha mũingĩ ũgathura mũndũ wao. Maya magĩthiaga na mbere mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ kũhĩtũkĩra tigiti wa kĩama gĩa PLP Martin Wambugu nĩeyeheretie akiuga atacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DCP Sami Ngotho. Wambui wa Gĩtahi na riboti ĩno. O rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra itemi-inĩ rĩa kũihũria ithenya rĩa gĩturwa kĩa Ol Kalou thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini, mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ kũhĩtũkĩra tigiti wa PLP Martin Wambugu nĩeheretie. Wambugu augĩte atacũkĩtie ikinya rĩu thutha wa kũiguanĩra na bamĩrĩ yake, araumĩrĩri ake o hamwe na ũtongoria wa kĩama kũhe kamweke mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ kũhĩtũkĩra tigiti wa DCP. No after kũiguana na kĩama, bamĩrĩ na andũ arĩa manyitĩrĩire, nĩ ndĩramwĩre nyambe step down hanini nginya 2027. No after kũiguithanĩria, nĩ ndĩraiguithanĩria na support mũndũ wa DCP na nĩwe Kamau Ngotho. Ngwenda kũhoya andũ a Ol Kalou reke tũnyitĩrĩre Sami Ngotho thaa ici nginya 2027. Mwena-inĩ wa atongoria kĩama-inĩ kĩa UDA morĩtie aikari kũnyita mbaru mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ kũhĩtũkĩra kĩama kĩu nĩwe Samuel Muchina, magĩtarĩria mũmbunge ũrĩa ũgũthurwo kũhĩtũkĩra kĩama kĩa thirikari nĩwe wĩna mweke mwega wa kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia thirikari. Ariũkaga karigariganĩra waganyĩra PS we nĩwokire gwitũ rũriĩ na tũkĩaria na ũkĩigua ona twekĩra thitima kũrĩ kũndũ gwatigarire andũ acio rĩ ũkwenda atĩa. Na nikahũrĩra president amwĩra mbia iria watuheire 1.6 billion nĩ irathirire. Tuongerere kanyamũ kanini tondũ hena matũra mangĩ mana tũgwĩkĩra thitima. No mwathura mũndũ ũgũthiĩ mwena wa opposition no aikarire ngari igũrũ akĩnegenaga o ũrĩa ũranege tondũ ndangĩhota kũingĩra obici aringari na hinya na ndũkũnindi gũthiĩ kũngĩ we nĩwe kuga gũkũ gwĩkĩrwo thitima tũheo transformers cikũigana andũ aya othe, si ndio? Hau nĩ hega ngerekia tũrauga no. Mwena-inĩ wa atongoria kuma mwena wa mũng'ethanĩro manyũrũrĩtie mĩario ya aruna o kuma thirikari-inĩ makĩenda mũhũranĩri gĩturwa kĩa Ol Kalou kũhĩtũkĩra tigiti wa DCP Sami Ngotho anyitwo mbaru nĩ mũingĩ. Sami Douglas Kamau Waweru nĩ amwĩhoya ta mwana wanyu mũrũgame nake na nĩ mwarũgamire nake na tondũ niwe muhete twamwĩra nomination yake kĩama kĩa DCP niwe mwaheire atuĩke candidate witũ. Niĩ ngwenda kũmũthaitha mwĩtĩkĩre mũnyitane na ithuĩ kĩama-inĩ kĩa DCP mũnengere mwanake ũyũ wĩtagwo Kamau Ngotho nĩgetha niĩ ngĩe na hinya wa kũmwaragĩrĩria. Thirikari ĩremetwo kũmarutĩra wĩra mĩaka ĩna, gũtirĩ hĩndĩ mangĩũka kũruta wĩra na mĩeri ĩrĩ. Koguo andũ aitũ tũramoria oya indo nĩ cianyu, nĩ mbia iria mũtinĩtio maguta, nĩ mbia iria ciĩtwo cia thibitarĩ itũ cia JM na iria ingĩ, na nĩ mũbataire kũrutĩrwo mawĩra. Ona tũroria thitima nĩ ciũke nĩ cia andũ a Kara, nĩ cia andũ a Karau. Na njũria ikari a Karau matikaigua atĩ makĩguoyoha atĩ makĩrwo atĩ mũmbunge atĩ ũrĩa ũkũhota gũkorwo agĩthiĩ na mbere na wĩra
uria urakoretwo kirutwo ni mheshimiwa Kiaraho ati ni mubunge uria urugamite na kiama kia UDA. Hau hatiri undu ta ucio ni tondu maendeleo kana andu gukorwo makireherwo maendeleo ni kihoto kiao. Guti aikaria Karau ni marihaga magoti, aikaria Karau ni makoragwo mari a Kenya ni maikagia kura. Maugite kwina ambunge ingi aria maranyita thirikari mbaru edi tabarira nyingi cia thirikari icigo-ini iria marugamiriire ni ngwamu. Giturwa kia Ol Kalou giatigirwo theri kurumirira gikuo kia mũmbunge David Njuguna Kiaraho na githurano kinini kia kuihuria ithenya riu gitanyitwo gutabanio tariki 16 mweri wa Mugwanja. Handu-ini ha Kameme TV, Njitagwo Wambui wa Gitahi. Mathomo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Siakago kaunti-inĩ ya Embu nĩ mathararire kũrũmĩrĩra mũrũrũngano ũrĩa ũtabanirio nĩ aciari makiuga matiganĩire na mũrutani mũnene ũrĩa ũtũmĩtwo thukuru-inĩ ũyũ nĩ kamĩtĩ ya TSC. Ona kũhana ũguo kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET kaunti-inĩ ĩno nĩ mokĩrĩire kana nĩ gĩũkĩrĩire mũrũrũngano ũcio makĩũria aciari gwĩthema kũgayũkanio nĩ ateti, gũkũ ningĩ KUPPET ĩkĩũria ateti kwaga kũhũra ũteti na maũndũ megiĩ gĩthomo. Mathainĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ aciari matabanirie mũrũrũngano thukuru-inĩ ũyũ wa airĩtu wa Siakago kaunti-inĩ ya Embu marĩ na matanya ma kũrutũrũra mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ. Kũringana na aciari nĩ atĩ matiganĩire na itua rĩa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC rĩa kũruta mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũtarĩ wa gĩkĩro kĩa national na kũmũtũma thukuru-inĩ ũyũ wa Siakago ũrĩa nĩ wa gĩkĩro kĩa national. Tutikwenda ciana igwatage guku ndi igwatakire ikwenda cionthe nundu akwaga performance yake ndirauka wega nituve mwalimu ugutumenyerera ura tucianika bata mutwandiki ni Teacher Service Commission nikio wandikaga andu nikio umavandithagia ngathi na nikio cenjagia mundu kuma cukuru na kuthina. Ona kuri uguo ikinya riri ni riukiriirwo na rigakumithio ni kiama kia arutani gia KUPPET aria maugite thirikari niyo ikinyanagiria matua ma thukuru uria murutani abatie gutumwo na uguo aciari matibatie gukorwo na wagagu. Ni turauria andu othe aciaca aria mai guku Embu na aria mangikorwo mai kuria kwingi ati titwitikira makorwo makiinsaiti mikora yukage cukuru aketha iruturure mwarimu ucio munene. Maundu maria marekwa ni ofisi ni marathie kabora muno na turenda kwira ofisi with all due respect wa maharakishe process ino nigetha process ino ya kulete principal ambaye ura perform wega ava Siakago Girls. Hamwe noguo KUPPET ni yuritie ateti kwaga kuingiria uteti maundu-ini megie mathomo kuria ningi mahoete aciari gwithema kugayanio na mithingi ya kiuteti guku makihinyiririo kuiga thayu. Rwothe aciaca aria mai guku Embu na aria mangikorwo mai kuria kwingi ati titwitikira makorwo makiinsaiti mikora yukage cukuru aketha iruturure mwarimu ucio munene. Wira wa gutransfer wira wa kuvira arimu cukuru ni wira wa TSC na te wira wa MPs na te wira wa MCAs. Thamaki kiambiria kwarambagiria na kiongo uguo niguo kwathiire baria Siakago Boys tutikwenda thamaki iore kuma kiongo ava Siakago Girls. Ihinda-inĩ riu utongoria wa KUPPET ni uritie kamĩtĩ ya TSC gukinyaniria ugitiri wa kuigana kuri arutani kuria ningi mendekithĩtie uthuthuria makiria wigie mũrũrũngano ũcio ukinyanirio. Kindu umwe kiratuma cukuru igoma nundu wa iragoma nundu wa andu a siasa gutonyerera cukuru cietu cia Embu na turava mumbunge wa Mbere North onyo angithie na mbere uguo wanatwe ni tukondemonstrate. Riboti iyo ĩgiĩ mateta ma aciari nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo nayo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũcemania nawe oro rĩngĩ thĩinĩ wa rwĩga rwĩmbemba-inĩ rwa mũtambũrũko wa mohoro na cihanda thaa 3 cia hwainĩ. Ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Wangui wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwainĩ mũhoreru.
Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.